Mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ nĩrĩo mwaki ũrerĩkana wambĩrĩirie kũrĩa indo cia mabirioni heire gũkũ makĩria mwena ũrĩa nguo cia mitumba ciendagĩrio oro ũndũ ũmwe na irio nyũmũ. Sio ati ni moto imeanziwa na stima, hapana. Kuna mtu ulipo anakuja kuchoma hapa. Matajiri wa huko wanataka parking ya makani na kila siku wanatuambianga na wanataka njia. Kifika hapo tunazuiliwa tusingie tuokoe mali yetu. Sasa hiyo nilikuwa ni raha yao. Mimi nimechomekewa hapa omenia gunia 5. Ngoro apate ni ya mwakire okaga muthenya wa kana. Muthenya wa kana niguo ukoraga riu twakoma muthenya wa gatatu ri utuku ri tugokire kwina Miaki Gikomba. Mateta maonjoria yani kiodorita. Nilikutana na maaskari wakaniambia mazao kuamka injafika. Nikawekelewa nyonyo nikaambiwa mimi ni mwizi nirudi kwa nyumba. Rais wetu, si tunauza mtumba. Kumekuwa na shida Mombasa. Tufungulie. Kiumo kia mwaki uyu tariria ringi umiraga gitinamenyekana. No ende mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini kana nja wa gibico arumirirwo ni atongoria angĩ mekinyirie gũkũ thutha wa gwathwo ni president niguo kunyitanĩra na aria mahiriirwo na muno makiria kuruta mitaratara ĩrĩa kũrũmĩrĩrwo. We will do the final infrastructure around here, a perimeter wall, so that we isolate. Kũringana na gibico mĩaki ĩno ĩcũngagĩrĩrio nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa twenda kwĩgwatĩra Gikomba, no ĩndĩ akĩruta mũkana mũhiũ kũrĩ o atĩ wona thikũ ciao ciakinya gũtirĩ ũkwĩrisha ũhoro ũrĩa ũkĩndĩrirwo nĩ mũmbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan. This land belongs to government, and as soon as we clear it of the thousands of people, we will revert it to public utility. The devils who have done this should be alert to the fact that they would never get away with it. Nyũmba cia makiria ma andũ 300 nĩ irĩkirie kũhĩa kũrĩa rĩu matigirwo thĩna-inĩ mũnene wa kwĩyũria na kũrĩa mekũrora no ĩndĩ nĩ mekũrĩhwo ngarama oro ũndũ ũmwe na hathara ĩrĩa mathire o rĩrĩ aikaria gũkũ morĩtio magwatanĩre na thirikari nĩguo kũhithũria arĩa mekaga ciĩko ici. We are opening a desk at Nyayo House to ensure that in confidence people can volunteer information. We haven't done that before, and we hope that this time we'll get sufficient intelligence that will lead us to who is behind this. Thoko ĩngĩ kũrĩa onjoria ya megũthamirio nĩ ĩrathiĩ na mbere na gwakwo na otoria onjoria ya maratarĩria nĩ atĩ gĩkeno kĩao nĩ kuona kĩhonia gĩa gũtũra nĩ kĩonekana kuona gũkũ nĩ kuo makoragwo mahocetio ũtũũro wao na family ciao. Sisi tunataka tu tutarutisha vipanda zetu, wapende wasipopenda watuletee mabati na miti turutishe vipanda zetu ama watu uwe. Nĩnjikarĩte Gikomba kwa mĩaka mĩingĩ na nĩkũheagĩte maita maingĩ o tukĩragwo uchunguzi utafanywa na ili hali Gikomba twina security masoldiers makorwo mandĩkĩtwo gũkũ mathai na tũtirĩ tuona ũmwe akĩruta report. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana hihi tũrĩa nĩme tũtũ nĩ tũkũhithũrio. Rũgano rwa thoko ya Gikomba kũhĩa rũtuĩkĩte rĩu ota rwĩmbo na ũmũthĩ nginya arĩa maikaraga hakuhĩ na thoko ĩno makĩhĩrwo nyũmba ciao rĩu ũmũthĩ maya kũrara nja magĩthũgũnwo nĩ heho hihi ũthuthuria makĩria nĩ ũkwambĩkwo. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ thoko-inĩ ya Gikomba kaunti-inĩ ya Nairobi njĩtagwo Njeri wa Wambui.